Orege mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na Mohoro Gitau hau mbere tuma nawe thiini wa Ndurumeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathi na njira cieko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambirania ati gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni orotete maafitha ministry-ini ya ugima wa mwiri na amwe atongoria kaunti-ini ya Kiambu ni guthara kwa motungata thibitari-ini munene wa Gatundu akiuga mari na njama ya gucerithiria mbeca iria thibitari ucio ubatie kwamukira kuma kuri thirikari nene niguo kumuhura giuteti. Wa Matangi aritie rita ria mbere kuma muingi wa na atongoria mambia kumukirira ni undu wa guthara kwa motungata thibitari-ini uyu. Ngucanio ya urugamiriri wa thibitari ya Gatundu riu nioete mwerekera mweru thutha wa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gwikwo kuri na njama hithe ya kumuhaka ndoro kiuteti kumana na guthuka kwa motungata thibitari-ini ino. Rita ria mbere kwaria kuma mbia gukirirwo wa Matangi arauga maabitha ministry-ini ya ugima wa mwiri manyitanire na amwe a ateti kaunti-ini ya Kiambu nio macungiriirie gucerithirio hari kurekererio kwa milioni 800 iria thibitari ubatie kwamukira kuma kuri thirikari nene o mwaka mbeca iria ugite ni citumite motungata matharare thibitari-ini uyu. Ndambire ngita andu a Kenyatta University gicoka ngita andu a ministry na andu aria mandakaritie na andu metagwo Ministry of Health nio mandakaritie tondu ndameta ndamoririe mbeca ni mwandikanire agreement na kaunti ya Kiambu ati ni muri nengeranaga milioni 800 oro mwaka. Augitio na thengia kuiguanira na ministry ugima wa mwiri mbeca cirekererio kuhitukira thibitari munene wa KU ateti macorete guthie na mbere na gucerithiria kurekererio gwa kigina giki niguo kumuhurithania na muingi motungata thibitari-ini matharara. Thibitari ya kinyia level 4 na level 5 yago ni kuheo mbeca ni thirikari nene. Thirikari nene kiuga matire tunengeraga mbeca icio ithui mareneaga Kenyatta University na makiandikanira agreement ngimoria mbeca ici cigukari makijera tuhe time tobe twicirie. Wa Matangi ugite ngucanio ramati wa thibitari no riu ni irahaka ndoro nginyagia mutongoria wa bũrũri William Ruto uri hugite ni hotorete kugacirithio thii wa na mbere kaunti-ini ino. President Kim okire kinya wabici tukeria nake akijira reke tubange governor tucarie dawa tucoke tucarie machini nigetha twikire no andu amwe meko thiini makanyitana na nginya na ateti na ngimena mibango ya kuya mbeca. Miario yake ni nyititwo mbaru ni murugamiriri munene wa thibitari uyu Jeje Murige uri uhinyiriirio na thengia ya thibitari ukwamukira bilioni 2.4 utongoria-ini wa hau kabere thirikari ndirirarekererio na ndururu itena-ini ria utongoria wa Matangi. Itigitie miaka 3 tutire tura receive bia cia last year na cia mwaka uyu na uyu tuguka no cionge. Wa Matangi akoretwo giukirirwo ni kwa gwikiranira agreement na thibitari wa KU hari uramati wa thibitari ya Gatundu undu uria utumite thirikari riu yambie mubango wa kuiyukia urugamiriri wa thibitari kuma kuri kaunti ya Kiambu niguo kugacirithia motungata ma urigiti. I'm thinking it might be too big for the county government to manage. I'm looking at it and looking the proximity of other facilities around, then truly there needs to be a referral facility. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha ni eriga kuga thibitari ya Gatundu ni kwambatirio gikiro na gutuo rifaro ikinya riri kioneka tari kio kihonia kia ngucanio na kaunti ya Kiambu hari uramati wa thibitari uyu. Together with the governor, the members of parliament, and I'm sure we'll do some form of public participation so that the people of Gatundu agree that the national government runs it. Kuma tauni-ini ya Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Ciana 10 njugi kuma thukuru-ini wa Nanyuki School ni igunekete na marehi ma mathomo mao ma miaka 4 kuma kuri gikundi kia arutwo a tene kuma thukuru-ini uyu haria maraheanire ciringi milioni 1 kurugamirira mathomo ma ciana ici. Na makiaria igongona-ini ria gucokia ngatho thukuru-ini uyu arutwo ya tene maugite matongoretio ni Paul Mugo moigite uteithio uyu maheanite ni undu wa namba nene ya arutwo aria maumite micii hotete na aria matarari no hoti wa kuriha fithi niguo guthie na mbere na mathomo. Milioni na sanzu We continue giving partial
and also other amount of money so that we can be able to improve the standard of education in Laikipia County. My humble request is to the parents. Hii kazi vile mmeiona, hii ni ile tunasemanga moral. Moral kwa the chief principal, moral to the board, moral to the teachers. Ule akona shilingi 50, 10,000, sisi wote tujiungane ndio hii team kuwe successful. We had good results in the year 2023. And so we want to appreciate one another. We want to appreciate our young men for doing us proud. We want to appreciate God. We want to appreciate you parents as the stakeholders for supporting our young men every time. The reason we're here today as the Nanyuki High School alumni team is to make our first official donation to support needy students in this school and to help in the rewarding of the boys who scored A's last year. And to ensure that our donation reaches the most in need, the school's board of management has created a committee tasked with rigorously vetting students to determine those eligible for assistance. Only the most deserving cases will benefit from our support. And now, I'm delighted to announce that as the Nanyuki High School Alumni Association, today we are donating 1 million shillings to the school. Thank you very much. This money will go towards helping 10 needy kids who have already been selected by the vetting committee and contributing to the kitty that is going to reward those boys who've just been here who scored A's last year. Kugina kuo minister wa mathako Babu na Mwamba ni atongoretie bururi gucakaya gikuo kia mutengeri wa mahenya ma marathon Kevin Kiptum akiuga bururi ni orwo ni njamba ona ningi thi ngima ni orwo ni mundu ngirahotire gutengera ihenya ria marathon rungu rwa mathaa meri undu uri utari wahoteka gwikika. Say a few words of condolence as we mourn the demise of our hero and our champion, that is Kelvin Kiptum, that happened last night. According to the county police commander of Elgeyo Marakwet, the accident happened at exactly 11 o'clock last night, 2300 hours, on the 11th of February 2024, along Eldoret Ravine Road within the Kaptagat Flats area. It's a very dark morning, a very dark day for our country, a very dark day for the athletics fraternity, both in Kenya and across the world. And really we are lost for words for this horrible loss of a brilliant young man who had hit the top of the world, and at only 24 was destined to dominate and rule the world of marathon running for a long time. The marathon is one of those disciplines where athletes have a much longer shelf life compared to other races. Aikari county ya Elgeyo Marakwet ni maketio ni gikuo kia mutengeri Kevin Kiptum makiuga ni morwo ni mundu wa bata uranyitanagira na andu na mundu wa wedi mwega na mwendi andu na mundu urakoretwo erutĩire niguo gutigirira ni okiria itura ria mwena ucio. Nataka kusema pole kwa yale yalitokea kwa barabara hii karibu na kwao,
kama ulivyosema, kwao ni karibu Kapkenda, hapo kilomita 7 hivi kutoka hapa, na tuna huzuni sana. Nataka kusema pole kwa jamii yake, watoto wake na wazazi wake, na pole kwa Wakenya wote, kwa sababu huyu Kiptum ameleta China kubwa kabisa katika nchi hii yetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametutolea yeye alete China ya Kenya South na ya Kenya kwa ujumla. Nataka kutoa mwito ya kwamba hii barabara zetu zimekuwa very narrow. Hii ingepanuliwa kwa sababu hii barabara inatumiwa na magari mengi kutoka Eldoret kuelekea Nairobi. Ni a major highway, lakini ni kidogo kupitana kwa magari ni si rahisi, na inachali tumepoteza watu wengi kwa sababu ya barabara ambaye ni narrow kabisa. Ipanuliwe kwa future ili tuwe tukienda kwa. Nataka tena kusema watumizi wa barabara, drivers waende pole na waende na uangalifu ili wasuie ajali kama hizi. Haya, na hiyo naweza sema ni mambo ya shetani kabisa, kwa sababu hii barabara yetu imekuanga na hii mambo ya accident ilikuwa imeanza kutulia, na kulingana na huyo kijana miaka yake kwa kuenda mapema hii. Hasa sisi tuko na huzuni, tumejaribu kuomboleza, hatuna kitu chenye tutasema ni kuachia tu Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Hatuna cha kuongea mpaka hapo. Chairman toka village ambayo inaitwa Mvita, karibu na mahali ambapo Kelvin Kiptum alipatwa na ajali. Ningependa kutuma rambi zangu kwa ulimwengu nzima na Kenya kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa tunatazamia yeye kwa kutuletea mambo mazuri kwa hali ya kukimbia kwake. Asubuhi tulipoamka, taarifa ya kwanza tulisikia ya kwamba mwanariadha wetu ameaga dunia. Ilikuwa mshtuko mkubwa na mashangao makubwa sana, kwa sababu tulisikia ya kwamba amepoteza maisha pamoja na kochi wake. Hapa ni Kaptagat Road ambaye tumesimama, watu ni wengi ambaye wanashuhudia hii ajali, na tunasema pole kwa hao wote wenye wamesimama pale. Jambo la mwisho ni kwamba nasema pole kwa familia zao huko Kapkenda, pole mandugu zake na jamaa na rafiki, na pia natoa rambirambi zangu kwa wanariadha wote ambapo walisikia hiyo ajali kwa mshtuko sana. Jambo la mwisho ni kwamba ninahimiza serikali yetu wapanue hizi mabarabara ili nafasi ipatikane, kwa sababu barabara ni ndogo sana. Na tugithie na mbere na riboti ino ya gikuo gia Kelvin Kiptum ni ati njorua ino irakuire kumana na mutino wa barabara uria urahanikire barabara-ini ya Eldoret guthie mwena wa Lavin, kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, na nginyagia gukua gwake ni uranyitirire rekodi ya thi ya ihenya rĩrĩa marathon rĩrĩa abunjire thutha wa gũtengera ihenya rĩa Chicago. Kiptum areharagĩria gũthiĩ gũtengera Rotterdam Marathon kũgeria kũbunja rekodi ya thĩ agĩtengera ihenya rĩrĩ rungu rwa mathaa merĩ mbere ya gũcoka gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja gũtengera mahenya-inĩ ma Olympics. Sekta ya mathako nĩ gũthĩtwo igũtha gũtigwo na kĩrĩro na kĩeha kĩnene thutha wa njorua thĩ ya ihenya rĩa Chicago Marathon Kelvin Kiptum na kochi wake wa kuma bũrũri wa Rwanda Javis Hakizimana gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara. 3 for 3 marathons, 3 wins. Erĩ aya marakuire mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire thaa 5 cia ũtukũ wa hakuhĩ na mũtitũ wa Kaptagat barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Ravin. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa Elgeyo Marakwet Peter Mulinge, Kiptum nĩwe ũratwarithagia ngari mũthemba wa Premio na arakuĩte kochi wake na Sharon Chepkirui Kosgei ũrĩa ũtanakua no aratigwo na nguraro njũru na arahanyũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Referral. Hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu, kama tumefanya makosa Mungu asamehe sisi, sababu Kiptum pale angeenda
Mungu peke yake angejua, lakini tunasema pole sana kwa family pamoja na watu ya Kenya mzima. Ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family and the people that we represent from the area of Chepkorir and Kaptarak wards and the entire county of Elgeyo Marakwet and also Kenya. Kwerekanite Kiptum arateire mwerekera na ararika mutaro na thutha ucio aragutha muti undu uria uracungireirie we na coach wake gukua hau. We just want to ask the rest of the members of the country to pray for the family of the departed heroes and that we shall have peace in our hearts. We shall also join hands with the family and the sporting fraternity to ensure that Kevin Kiptum and his coach get a decent, send-off from the day side of us. We want to say poleni sana. Mere ya area ya niratwarirwo moshari-ini ya thibitari wa Racecourse mwena wa Eldoret, nayo ngari irakururio nginyagia sesheni-ini ya borithi ya Kaptagat uthuthuria makiria ukiambikwo. Andu matiganite ni marutite ndumiriri cia macakaya kuri family cia area ya na makiria family ya Kiptum uria urabatiritie federa ya bururi na njira nene thutha wa kwandikithia rekodi ya ihenya ria kilomita 42 riria riatabaneirio mucini munene wa Chicago bururi-ini wa Amerika mweri wa 10 mwaka muhituku. Official, it's a world record. He was the second fastest. Now he is the fastest. He's 23 years of age. Mbere ya gikuo giake Kiptum areharagiriria guthia ihenya ria Rotterdam Marathon kuria arari na matanya magubunja rekodi ya gutengera ihenya riri na rungu rwa mathaa meri. Na thutha ucio athia akang'ethanire na njorua ya thi ihenya-ini ria Marathon Eliud Kipchoge thiini wa mbitika cia Paris Olympics. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Kugina kuonjoria mwena wa Kitengera county-ini ya Kajiado ni monanitie kwaga kuiganira makiuga ni gukoretwo na muthutukanio wa andu wakinya ni kwamukira motungata ma thirikari ya county iyo. Kuringana na ikaria maugite aria maraheo motungata no andu aria maumite mwena ucio na aria mari na taito cia mugunda guku aria angi magitigwo mategutungatwo. Maikaria ya kuma kaunti-ini ya Kajiado ni ati ni gukoretwo na muthutukanio wa kinduriri uria uracungiriria amwe ao mage kwamukira motungata ma thirikari. Marua magwitikiria muonjoria kuhura biacara hamwe na uheani wa ibande ni mamwe ma maundu maria amwe a aikari maugite maratungio urito munene kuona maretio taito cia migunda niguo mahote kwamukira motungata macio. Ni kuma ri title deed yatwikire ati ni requirement ati ugithie kuheo kivande no nginya ukorwo na title deed. Ucio ni uhoro uratuhatiriria na njira nene muno tondu nginya ciana citu ni ciagite mawira okuria mavorithi-ini kana kwa jeshi. Kiumia kihituku aikari kuma Kisaju hamwe na Isinya ni matabanirie mururungano na gukirira thirikari ya kaunti kumana na mateta otamaya makwaga kuhingirio motungata maria magiriire. Na taitu tugurite migunda guku nikuo gwitu na nikuo tuciarire ciana citu na nikuo tugutura nikuo tugathikwo nikuo kaburi itu iri koguo tutige kwiragwo atiri turi andu atukuja. Gukiri uguo aikari aya moritie thirikari kuingirira ndeto eno kuona ti namba nene ya onjoria iri na migunda kaunti-ini ino na uguo kwaga kuhitukia marua makumetikiria marute wira ni kumacokia na thutha. Tunyo ma license mao na makahingirio mawira na amwe makerwo nginya aria mena ibao matiraheo license. That tribalism eyo niyo turauga tutikwenda. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mobunge wa Mbere North Joyfrey Ruku ni ahete mukana arutani a mathukuru ndeto iria yumanite na arutani ya kurekereria giko cioro-ini iria ihuthagirwo ni arutwo na kuiga ũgima wa ciana ici hatĩka-inĩ ya kugumirwo ni mĩrimũ iria yumanaga na maĩ ma gĩko. Rũkwarĩtio arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaungu kuria aheanĩte ceki ya kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Ni ndumiriri iria irutitwo ni mubunge wa Mbere North Joyfrey Ruku ari thukuru-ini wa muthingi wa Kaungu akiuga arutani a mathukuru matiroya itemi ria kuonia arutwo bata wa utheru wa cioro mathukuru-ini.
akiheana ceki ya guteithĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Rukoretie arutani aya kuoya ithenya rĩa gũkorwo marĩ aciari kũrĩ arutwo aya rĩrĩa marĩ thukuru na kũmathomithia njĩra itiganĩte cia ũtheru. Ungethie kioro rero kibana ai muno sana gitiirega kubatwa kana gwikirirwa mai kena mieri iganona walimu jameni idodo bila alimu wakoro kwina constituency na alimu engi ni mbere no. Oho Ruku niongereirie ati kigina gia CDF ya mbere kiri mubango-ini wa guteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa thukuru ũyũ, imwe ciacio arĩ gwĩkĩra irathi mabati merũ, gwĩkĩra kĩhingo kĩerũ gĩa thukuru na gwaka werũ irathi cia thukuru ũyũ. Kumangĩtire kuthie ciorore kuthie kitchen kuthie staff room irathi ciothe nginyagia gũkara landscaping gũkarĩte. Ruku nĩ athiĩte na mbere na kuga nĩ aratabania tabarĩra ici mathukuru-inĩ mangĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩake, akiuga nĩ ũndũ gũteithĩrĩria arutwo gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ ciao. Ungithie bara kioro rekere maũkene ikaciana. These are your children, these are our children, isn't it? Make the children comfortable as they will be in your own house. Professor James Kenya nĩ athingatĩte anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũkorwo makĩgacĩrithia motungata ma laboratory cia thukuru nĩguo arutwo makahota gũthoma matarĩ na mathĩna o mothe. For laboratory pale, you don't need to have a baker, you only need to have a bottle like this one. You improvise on this. A baker, if you cut it, this bottle into two, you bring a baker. And you can be able now to do your sales there. Nerumo wega ni moni ando there. Maka ni ria urosho. Na ria mangivetia vanini. Kavata matware tero mande. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Na mwiroreri hau nĩo tũgwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko ũmwe wa gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yũĩkaine ta mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ wĩhokeku na ngwatanĩro kũrĩ mũndũ. No rĩu kũgerera ũthundũri mũndũ nĩ agĩte na mũrata ũngĩ ũĩkaine ta Frankie.